Theophilus TV, MURATA wa Ngai. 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 Theophilus TV.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno. Njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. MURATA wa Ngai. Theophilus TV, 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 MURATA wa Ngai. Ujererie ruo ndakuhoya weragia ruo karuturura ruothe takwihokera ngoro eno ujererie ruo. Wow. Karibuni sana na tugateya Ngai witũ na kwambararia Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tuoya kanya gaka mũro na marĩ wa ithe witũ gũkũgwata ũgeni thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũgagĩtĩya rĩtwa rĩa Ngai tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Ndirĩ nyika thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV.
Murata wa Ngai, twina ageni, twina arata, na twitabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova, na tugateya Ngai na kwambararia Ngai muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũguo to ndirĩ ndĩnyika, ndĩna arata a Ngai na ndĩna thigari cia Jehova, na tũgagĩtĩya Ngai na tũkambararia Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ngwendaga tu o tũhoerwo nĩ mũrata ũmwe wĩa hakuhĩ thaniĩ Pastor Rufia atũhoere nĩgetha tũkĩrike ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Karibu Pastor Rufia. Mathani agocwo. Amen. Nĩ ndakena nĩ gũkuona Niguo. mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Twĩ thĩinĩ wa thigari cia Jehova Niguo. na tũgatĩya Ngai. Amen. Na kwambararia Ngai witũ Niguo. mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu ndũgĩtũhingũrĩre na ihoya. Gĩtũhoe. Ĩĩ. Jehova Ngai nĩ tũkũnyiha mũno Ngai twĩ mbere-inĩ yaku Jehova Ngai tũmahinda ma ũtukũ ũmũthĩ. Twĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Nĩ tũkwĩyoneire Jehova Ngai witũ ũgĩthamaka hamwe na ithuĩ Jehova Ngai na ũkĩruta wĩra hamwe na ithuĩ Jehova Ngai, na nĩkĩo tũgũkwĩnyihĩria mũno Ngai witũ na tũgũtĩye Ngai na tũkwambararie na tuge Ngai witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai nĩ tondũ we ũrĩ mũtheru Mwathani. Nĩ tũkuonete Jehova Ngai ũgĩthamakĩra ngoro citũ Jehova Ngai witũ kuma hĩndĩ ya gũkĩire Jehova Ngai nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũhoti waku Jehova Ngai, nĩ tuonete hokeku waku Mwathani, na nĩkĩo Ngai tũtangĩtiga Ngai kuga Ngai nĩ wĩkĩte wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai gũtũthura Ngai na gũtũtua matigari maku Mwathani. Twagĩkũgoca Ngai na twagĩkwambararia Ngai na twagĩkumia Jehova Ngai tũmahinda ma ũtukũ ũmũthĩ mũthamaki, twĩgwĩta Jehova Ngai tũkĩmenya ti itherũ Ngai tũ nĩ ũkũrũgama na ithuĩ Baba, ona nĩ ũgũtũhotanĩra Ngai thĩinĩ ikĩro-inĩ ciothe Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ ngũkenda gũgũthaitha Mũmbi wa thĩ na igũrũ Jehova Ngai witũ nĩgetha wĩtĩke Ngai gũtũtongoria Ngai na gũtũrũĩra Ngai na gũtũhotanĩra, na nĩgetha wĩtĩke Ngai kwaria na ithuĩ Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Twĩgwĩta Ngai mũthenya ũmũthĩ Ngai nĩ tondũ we nĩ ũihũrĩtwo nĩ riri, we nĩ ũihũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ũihũrĩtwo nĩ ũhoti mũnene mũthamaki. Nĩ tũgũgũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ Jehova Ngai witũ wothe Ngai ũkũigua mũgambo Jehova Ngai witũ na kayũ gaka mũthamaki, wĩtĩke Ngai gũthagathaga ngoro yake Jehova Ngai nĩ aigue mũbango waku, nĩ tondũ Ngai tũkũhũthĩrwo nĩwe Ngai nĩ tondũ twĩ moko-inĩ maku mwene hinya. Nĩ tũretĩkia Ngai wakwa Jehova Ngai witũ kiugo gĩaku Jehova Ngai witũ tondũ nĩ kiugo kĩũgĩ Jehova Ngai nĩ gĩgũtũhĩgia mũthamaki, nĩ gĩgũtungatĩra andũ aku Jehova Ngai witũ, ona nĩ gĩkũmarathima Ngai nĩ tondũ we Ngai nĩ ũrathimanaga mũthamaki. Nĩ ndagĩgũthaitha we mwene hinya wothe Jehova Ngai witũ wĩgocithie na ithuĩ Jehova Ngai na wĩyambararie na ithuĩ Ngai witũ, tondũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ wana tawe. Twagĩkwĩhoka twagĩgwĩtĩkia mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ Baba, tũkĩanjĩrĩria Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai witũ twagũthaitha nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ Baba gĩtegatĩ nginya hĩndĩ Ngai tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani. Nĩ tũkwenda kuona hinya waku, nĩ tũkwenda kuona hoti waku, nĩ tũkwenda kiugo gĩaku Ngai kĩohore andũ aku Mwathani, nĩ tũkwenda kiugo gĩaku kĩhonie andũ aku Jehova Ngai witũ, nĩ tũkwenda kiugo gĩaku kĩrathime andũ aku mũthamaki, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere Ngai nĩ twagĩgwĩta mũthamaki nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithuĩ na mũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much Pastor Rufia. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Amen. Kĩreke tũgeithio nĩ ndungata cia Ngai twarĩgĩ twambĩrĩrie o harĩ we. Amen. Tũgeithie coke tũthiĩ Pastor Caro na tũrĩkĩrĩrie harĩa he Pastor Ruci, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you Pastor Dan. Nĩ tondũ wa kamweke kau wahe nĩgetha ngeithie mũthikĩrĩria witũ ona ũrĩa watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndĩmwenda kũgeithia thĩinĩ wa ngeithi cia mwendo wa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ njũĩ nĩ ngwendete na nĩ njũĩ nĩ ũnyendete nĩ tondũ wa Mwathani na rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Rufia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani. Tungataga kanitha-inĩ wa Theophilus, ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũtonyora, ngiugaga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ nyonete hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩake, ngona ũrũmbũiya wake, ngona gĩthamakĩra na akĩndungatĩra, na nĩkĩo ndĩ wa-inĩ wa ũmũthĩ itangĩtiga kuga atĩ Jesu nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Nĩ nyonete ũhotani wake, nĩ nyonete akĩnũmbũiya, na nĩ nyonete Ngai akĩndungatĩra, ngamwĩhoka na ngamwĩtĩkia, ngamenya mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa wĩ hau ũrĩ thĩinĩ wa TV-inĩ ona thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wothe, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana asifiwe. Geithĩka nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega.
Thank you so much Pastor Rufia, rathimo muno nĩ Ngai akwende na gwĩka maũndũ mega. Ketũgeithio nĩ ndungata ya Ngai Pastor Caro, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũĩka maũndũ mega. Karibu sana. Asante sana, gũtirĩ na ũru. Bishop ndĩ na thayũ, ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Nĩ honokete Kristo, nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa, akanyenda na akahe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa hwa-inĩ wa ũmũthĩ, twanyitanĩra na inyuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Njĩtagwo Pastor Caro Jerry na ndungataga mwena ũrĩa wa Joska Mtalia thĩinĩ wa Theophilus Church mwena ũcio, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi, tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai. Asante sana Pastor Caro, rathimo nĩ Ngai. Tukĩgeithio nĩ Pastor Ruci, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Hallelujah. Amen. Ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngetwo Pastor Ruci Njoki, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, nĩ amenyereire na nĩ anjĩkĩte wega. Ngakena nĩ gũkorwo ndĩ nja-inĩ cia Jehova mahinda maya, ngatũgĩria rĩtwa rĩake nĩgetha ndĩmenyere ũũgĩ na ndĩgĩre na kĩhoto maũndũ-inĩ ma igũrũ. Ngakena mũno ngĩtungata kanitha wa Theophilus Church NJATHA-INI rungu rwa Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wangarĩ, na ngakena nĩ gũkorwo marĩ aciari akwa. Karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere. Ngai akũrathime mũno. Thank you mũno. Ngai wa muoyo akũrathime, akwende na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia Ngai hwa-inĩ wa mũthenya. Itanjĩragia atĩrĩ andũ a Ngai, thigari cia Jehova nĩkĩ kana gwĩtwo mũthigari nĩkĩ? Gwĩtwo mũthigari Pastor Rufia, mũthigari nĩ mũndũ ũkoragwo atĩ okorwo nĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio, akorwo mũndũ wa kũ-defend, okorwo nĩ tũthi thigari cia Jehova, kwa nĩ kũ-defend maũndũ ma Ngai, kũgitĩra na ũrĩa ũtangĩkorwo wĩna guoya kana ũrĩa ũtangĩcoka na thutha, tondũ wendetwo mũthigari. Ta ũngĩcũthĩria hĩndĩ kwarĩ na thigari, hĩndĩ akakwarĩ na maandamano, mũthigari ona ona andũ mokĩte na mahiga ndangĩracokire na thutha, tondũ nĩ arĩire mwĩhĩtwa nĩ akũgitĩra bũrũri. Koguo aragitagĩra na njĩra ciothe ũrĩa angĩ-defend bũrũri ndũkae kũgwa thĩ, ũrĩa indo cia andũ itangĩthũkio. Koguo naguo mũthigari wa Jehova no nginya ũkorwo wĩ mũrangĩri wa kiugo kĩa Ngai, mũmenyeri wa kiugo kĩa Ngai, tondũ ũthurĩtwo wĩ mũthigari wa Jehova. Amen. Thank you so much. Amen. Pastor Caro mũthigari. Amen, amen. Nĩ wega mũthigari akoragwo etĩtwo kana akoragwo ahetwo wĩra nĩ thirikari ĩrĩa mwandĩkĩte, na kwoguo akoragwo etĩtwo kũrũgamĩrĩra bũrũri ũcio. Kwoguo na ithuĩ rĩrĩa twahonokire, twatuĩkire ita rĩa Jehova kana thigari cia Jehova cia kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, na to kwarĩrĩria tu, nĩ kũwarĩrĩria na hinya wothe na kũ-defend na hinya wothe ũrĩa Ngai atũteithĩtie. Amen. Ruci, rĩrĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Ũgĩtũtarĩria ũhoro wa mũthigari, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Mũthigari nĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo kuma kũrĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa bũrũri wake na nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa arĩ harĩ guo. Mũthigari ũrĩa ũhotaga kũrũĩrĩra ũthamaki wake na hinya na nĩgetha ndakae kũhotithia bũrũri wake. Mũthigari akoragwo mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo eiguĩte mũno nĩgetha ndakae gũtũma
ita rĩake kana kũrĩa arũmĩrĩire rĩhotwo. Erutanagĩria kũrũa mbara na hinya nĩgetha thũmbĩ kana tanji ya ũhotani yonekane harĩ bũrũri wake. Mũthigari agĩrĩirwo gũkorwo eregete na agahana ta acarendete maũndũ make, nĩ tondũ mũthigari ona angĩathwo nĩ watho, mũthigari wa gũkũ thĩ erwo ta for example athiĩ arathe mami wao, ambaga gwĩka ũguo agacoka kũria kĩũria thutha-inĩ. Koguo nĩ mũthigari ũkoragwo eheanĩte na akeruta nĩ tondũ wa bũrũri wake. Nĩ akoragwo amenyete atĩ no akuĩre mbara-inĩ na no ahonokere mbara-inĩ. Mũthigari ũcio arũgamaga wega na hinya atekũmaka na atarĩ na guoya, akĩmenyaga atĩ nginya matharaita marĩa ahetwo nĩ aramamenyerera, nginya akemenyerera we mwenyewe na akamenyerera andũ arĩa athĩtwo amamenyerere. Mũthigari nĩ ahotaga kũmenyerera watho ũrĩa ũmũigĩte hau. Kwoguo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo eiguĩte na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Mũthigari nĩ mũndũ ũtiganagia ũndũ wake agathiĩ ateithie kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩ ũthamaki-inĩ wake. Kwoguo nĩ mũndũ we iguĩte na akerega maũndũ-inĩ mothe nĩgetha ahotane na ahote kũhotana mbara-inĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo. Thank you so much Pastor Ruci, Ngai akũrathime. Amen. Na kwende na gwĩka maũndũ mega. Nĩ ngwenda gatwarie ndungata cia Ngai ohoro wĩtagwo wa kwĩhoka Mwathani. Trusting God. Kwĩhoka Mwathani. Na it is a bit challenge ohoro wa kwĩhoka Ngai, na nĩ ohoro hanaga totarataũkĩka wega kwĩhoka Ngai, na nĩ ohoro hanaga ta wĩna ũrimũ wa mũthemba. Ndũmĩre kiugo kĩu for lack of better word. Na nĩ ohoro still ũkoragwo ũtaranyitĩka wega maitho-inĩ ma mũndũ. But all in all, arĩa mehokaga Ngai, they have a reward of it. Bwana asifiwe. Amen. Na ngwendaga twambĩrĩrie thĩinĩ wa thimo. Thimo nĩ njũĩ Ruci nĩ gũtũthomera 3 harĩ 5. Kĩu nĩ kĩratarĩria ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Thimo 3 tukambĩrĩria 5, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na 6 o mĩhari ĩyo 2, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Pastor Ruci nĩ njũĩ nĩ gũtũthomera Proverbs chapter number, tutirĩ na ndagĩka nyingĩ mũthikĩrĩria witũ, no iria Ngai witũ egũtũhe no tũkũmũgoca na tũmwambararie. Ũguo mũthigari aikaraga aware for everything, na harĩ o wĩra wothe angĩheo, na harĩ o ũtungata wothe angĩheo, tondũ wĩra wake mũnene nĩ tũgũtonya thito, aigua kwĩna wĩra akoya matharaita agathiĩ wĩra, na matharaita makome ready, tiwe ũrathiĩ gwetha matharaita makome igĩtwo ready nĩ thirikari ĩrĩa mwandĩkĩte, mũcinga wĩ hau, wĩna mbũrũgũtũ cia gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, ũguo we no kuoya na umagare kĩ atĩa ũguo. Na tondũ twĩ thigari rĩ, ithuĩ hengahe kiugo gitũ tũraria aca nĩ ti kĩa mwene ithuĩ no kuoya tuoya matharaita ma wĩra twaingĩra wĩra-inĩ, rĩu nĩwe arute wĩra na ithuĩ ũrĩa arenda we. Ithatũ Pastor Ruci, iye chapter 3 ya Proverbs, kuuci witũ nĩjũĩ nĩ gũtwandĩkĩra producer from verse number 5 and verse number 6. Na tumona mũgeni ũngĩ tigakeregeire kũrĩa ũretwo mamu wa Debora nĩagũka, na atwĩrire nĩegũka no twehoka nĩaroka no tũmwetereire. Ũguo ithuĩ tũtiregete no kĩanyitĩre Debora haha ena handũ agũka nĩguo. Maandĩko tũrathoma thĩinĩ wa thimo 3 mũraini wa 5
namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ nĩ 760. Ĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Mũraini wa 6, mwĩtĩkagĩre owe mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndauga na njĩra ĩtarĩ ndaya tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kwĩhoka Mwathani. Na kwĩhoka Mwathani nĩ kuga kũrĩ na maũndũ ndĩ ndani ngũtigana namo nĩgetha ndĩhoke Ngai ũcio. Kũrĩ na maũndũ ngũrĩra nĩgetha ndĩhoke Ngai ũcio. Kũrĩ maũndũ ngwĩraihanĩrĩria namo nĩgetha andũ, mũndũ anehoka hinya wake, mũndũ anehoka ũhoti wake, ona angĩ manehoka mũhuko wao, but thutha wa kwĩhoka nĩ magĩrĩire ruo, magĩrĩire maithori, nĩ magĩrĩire kĩeha, nĩ macemarire na maũndũ macio mothe, tondũ na kiugo kĩa Ngai no kiuga mwĩhoki mũndũ nĩ mwĩku atĩa, nĩ mũndũ mũrũme. No arĩa mehokaga Mwathani andũ acio nĩ arathime. Kwendaga to encourage mũthikĩrĩrie witũ ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩhoka. Karũgendo gakorwo ge kahũthũ, nĩ karũgendo karitũ mũno, tondũ ngĩgakinya rita rĩa kwĩhoka Mwathani, mũndũ ũcio anehoka mũndũ agĩconorwo, anehoka mũndũ, mũndũ ũcio agĩtiganĩrio kana agĩtigwo matawa-inĩ, anehoka mũndũ, mũndũ ũcio agagũkungia wara. Ona twanathiĩ to an extent tani ya kwĩhoka mũndũ uirite ni murata umiranĩtie ngoro, but at the end of it ugekorera no wagerera karugendo gatari kega, ugekorera no wagerera karugendo kena maithori, kena kieha na kena rugo. No mwandiki wa thimo aratwira atiriri, thimo 3 muhari wa 5, ihokage Jehova na ngoro yaku yothe. Ihokage Jehova na ngoro yaku yothe. Uguo nĩ rĩtana riho ria mundu wothe, na Biblia ĩngĩtũrerwo tũra wĩhokete Jehova. Mwathani arogocwo. Amen. Tũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Uguo nĩ kũrĩ na rĩtana rĩa ũhoro wa kwĩhoka na gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ. Arĩa mamwĩhokaga, arĩa mamwetagĩrĩra na arĩa meiguithanagia nake, nĩ kũrĩ na ũhoro wa gwĩkwo maũndũ mega na ngoro yaku yothe, meaning mũndũ ũcio arerwo ndũkae gũtigia ũndũ, mwĩhokere everything that gĩtanĩtio nawe, mwĩhokere. Is it your pain? Mwĩhoke. Nĩ maithori? Mwĩhoke. Nĩ kĩeha ndĩ nakĩo? Wĩhoke Ngai nĩ tondũ wakĩo, tondũ ũcio nĩwe ũkĩninaga. Na akauga atĩrĩrĩ, ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene. Ũguo mũndũ ũcio nĩ anakorwo rita rĩa gwĩtirania, gĩkũ kĩu no nĩ mone gwĩtarĩria wega biũ makĩria, no nĩ njũĩ Rucio nĩ gwĩtarĩria makĩria ũhoro wa gwĩtirania na mbuguĩro yaku we mwene. It's such kind of hinya waku, kiria ũĩ nĩkĩo gĩtagwo mbuguĩro, nĩguo understanding and your own understanding. Tiga gwĩtirania nayo ũũgĩ waku, tiga gwĩtirania naguo, tiga kwĩhocia harĩ guo, wihoke Mwathani. Tu no wihoke gĩthomo gĩaku gĩage gũgũteithia. Ndirauga tũtigathome, ona nĩ ndio ihenya-inĩ ngĩtho, no ndũgetiranie na ũndũ ũcio, to nĩ kũrĩ mathomaga ikaga ũteithio na makaga ũndũ mangĩgunĩka out of ũndũ-inĩ ũcio. Ũguo nĩ wega kwĩhokaga Mwathani ũtekwĩgiritania na mbuguĩro yaku we mwene. It's good kũgĩa na that knowledge, but above it all wĩhoke Ngai. Rĩkĩ kũrũ ya kũgocithia Ngai. Ũhoro wa kwĩhoka Mwathani nĩ kuga atĩrĩ, kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩrateithia Ngai. Verse number 6 nĩgetha nengere rũbia irauga atĩrĩrĩ, mwitigagĩre o we mwene, o we mĩthiĩre-inĩ yaku, nacio njĩra ciaku nĩ arĩ kũrũngagĩrĩria. Rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩ arĩ kũrũngagĩrĩria
njĩra ciaku rekagĩrĩria mwathani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩhoka mwathani mathĩna ndĩ namo maithori ndĩ namo kĩeha ndĩ nakĩo ndĩkĩrekererie kũrĩ mwathani ruo ndĩragerera ciũria ndĩ nacio itarĩ na anja ndĩcirekererie mwathani Rofia Bwana asifiwe. Amen. Nĩ wega tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na gĩcama nĩguo ũngĩgĩtĩa no ũngĩkĩenda tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ akinyanĩre nĩgetha ehoke Ngai na atĩe Ngai na njĩra ciothe na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwarĩrie na gĩatwĩra atĩrĩrĩ tutigetiranagie na ithuĩ ene na meciria maitũ tondũ kĩrĩa kĩratũma tũũre mũno nĩ hĩndĩ tweciria iria ithuĩ na meciria maitũ tugakorwo tũtirehoka Ngai kwaga gũtĩa watho wa Ngai na ithuĩ ũgakora maũndũ maingĩ nĩ maga gũkinyanĩra mbere-inĩ itũ nĩ tondũ nĩ twagire gwĩciria ũhoro wa Ngai no nĩ gũkenera Ngai nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ mũũgĩ-rĩ angĩkĩoneka ku o tiga ũrĩa ũngĩmenya hitho ya mwathani nĩ gũikara njĩra-inĩ cia mwathani witũ Jesu mwathani rogocwo koguo ũngĩikara njĩra-inĩ cia Biblia thĩinĩ wa Ayubu 20 teka tuingie thĩinĩ wa Ayubu 20 Job chapter number 20 mweri wa 16 ũngĩikara njĩra-inĩ ya Ngai-rĩ no one hinya wa Ngai na no wage kũingĩra thĩinĩ wa ũrũrũ wa ndũira ogete na nĩ rũrĩmĩ rwa nyamũ ya thĩ rũgakĩmũraga mwathani rogocwo amen ũrĩa waikara ũngĩaga kwĩhoka Ngai ũthiaga gũkora thĩinĩ wa ũndũ-inĩ mũrũrũ mũkĩra ũrĩa ũreciragia yani no ingire ũndũ-inĩ wĩna ũrũrũ mũingĩ na wĩkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa ũgwati-inĩ mũnene nĩ tondũ wa gũkorwo ndwĩhokete Ngai ũgekora nĩ waingĩra kũndũ irima-inĩ rĩa mũũro tondũ nĩ waga gwĩka atĩa waga kwĩhoka Ngai koguo wĩkoragĩra nĩ umĩte njĩra-inĩ ũhoro ũkaingĩra nĩ ũhoro ingĩra ũrũrũ-inĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũhana tarĩ ũgakorwo Pastor Dan kĩronda-inĩ kĩa andũ nĩ ũrona kĩronda ũrĩa gĩkũraga yani karĩ karonda kanini gagatherema gakaingĩra arĩa gĩgatherema gĩgathegea mũno ũgakora nĩ kĩndũ nginya gĩgũtũma nĩ waikorwo na mũrimũ wa cukari nĩ waingĩra nginya nĩ ũkomire thibitarĩ kũgũrũ nĩ gwatinio no nĩ tondũ wa kwaga kwĩhoka Ngai hĩndĩ gwaragĩra mũrũ wa ithe witũ mahinda ma rũciinĩ ngamwĩra kĩndũ kĩa twenda tũingĩre nĩ njĩra ya wĩtĩkio na hĩndĩ twagĩa na ũhoro wa wĩtĩkia Ngai nĩ tũrakora maũndũ manene nĩ marekĩka na Jesu akiuga arĩa magetĩkia rĩtwa rĩakwa nĩ mageka maũndũ manene ona maũkĩra marĩa nĩ ndekĩte koguo hĩndĩ twetĩkia kiugo kĩa Ngai kana hĩndĩ twamũka mũbango-inĩ wa Ngai kana hĩndĩ twaikara njĩra-inĩ cia Ngai no twĩke maũndũ manene ona tũringe ciama nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mũgambo wa Ngai naguo nĩ acio nĩ arĩa mehokekaga no Pastor Dan nĩgetha wĩhokerwo nĩgetha ndũkaingĩre irima-inĩ rĩrĩ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku mbere-inĩ ya Ngai no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai na wendete Ngai nĩgetha ũcoke kũingĩra njĩra-inĩ cia Ngai angĩkorwo ndũtĩĩte Ngai na ndwendete Ngai-rĩ ndũngĩkorwo wĩ mũthingu na ndũngĩhota gũkinyanĩra mbere ya maitho-inĩ ma Ngai na nĩkĩo ũkoraga nĩ umire njĩra-inĩ ũhoro-inĩ waku ũgakora nĩ ũgũkorwo wĩ na ũrũrũ mũingĩ ona ũrĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku yani ũraria rudeness ũraria o ũguo tondũ thĩinĩ waku ndũrĩ na wega wa Ngai kana yani ndwĩhokete Ngai nĩ ũthengeirwo Ngai nĩ athengagĩra mũndũ hĩndĩ ya waga gũkorwo wĩhokete Ngai nĩ wĩkoragĩra wĩ maũndũ-inĩ mangĩ na mena maũritũ tondũ ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo-rĩ nĩ waku mwene tondũ wega kũringana kiugo kĩrĩa gĩtũtongoria mũthenya ũmũthĩ nĩ kĩa ũũgĩ koguo hĩndĩ ya waga ũũgĩ nĩguo wĩkoraga wĩ ũritũ-inĩ nĩguo ũkorwo wĩ ũrũrũ-inĩ nĩguo koguo maũndũ maku no mathegee na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ tondũ ũhokete Ngai no arĩa mehokaga rĩtwa rĩa Ngai nĩ monaga nĩ mahotanagĩrwo nĩ Ngai na Ngai witũ akamarũgamia na akamakinyanĩria tondũ we nĩ atwendete kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari-inĩ wa 11
ati miakera twatũrĩte Babyloni nĩ okire tũgĩthengio na Ngai atwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Koguo o hĩndĩ yothe wehoka Ngai o rũciinĩ na nĩ werekeire mbere-inĩ ya Ngai, nake Ngai nĩ etĩkagia gũgũtongoria gũkũrũgama nawe na gũkũhotania thĩinĩ wa itũinĩ ciaku ciothe, tondũ nĩ ũmwĩhokire na nĩ wetirie ũũgĩ ũrĩa umĩte kuma kũrĩ Ngai. Yani wetia ũũgĩ kuma kũrĩ Ngai, nake Ngai nĩ agwĩciria meciria mega na meciria ma thayũ. Ndangĩgũtikia irima-inĩ rĩa ũũru, ndangĩgũikia ũrũrũ-inĩ, ĩndĩ agũtongoria na njĩra iria njega na cia wĩhokeku wa Ngai. Na nĩ ũkuona hinya wa Ngai na nĩ ũkuona ũhoti wa Ngai. Na nĩ ngenagio nĩ mũhunjia kũherethu mũno tũraugire maũndũ mothe macũthĩrĩria rĩ, eka mathabu ma gũkũ thĩ rĩ, onie mothe nĩ tũhũ wa tũhũ. Yani ũũgĩ ũrĩa twĩyethagĩra no tuone ta tũroria mũno kana ta tũrakinyanĩra mũno. No mũhunjia kũherethu augire atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũtiganagĩrwo njiarwa na njiarwa, agĩetha ũndũ ũrĩa mwega wekĩkaga gũkũ thĩ, akĩwetha akĩwaga, akiona ona ndetha indo nyingĩ rĩ, tondũ ngũhe kĩndũ kĩratũma tũũranwo na Ngai na tũgakorwo tũtarĩ ehokeku mbere-inĩ ya Ngai, na tũkona ũũgĩ witũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twauma nja-inĩ ũhoro wa Ngai nĩ indo cia gũkũ mũhuro wa riũa. Pastor Dan, Pastor Lucy weciria ũhoro wa indo cia gũkũ thĩ, ũgakorwo nĩ umĩte nja ũhoro-inĩ waku ũgathiĩ kwĩmathĩria ũkaga kwĩhokeka mbere-inĩ ya Ngai. No ũngĩhokeka nĩ kwĩ Ngai, nake Ngai nĩ etĩkaga gũkwĩhokera maũndũ mangĩ na maũndũ mangĩ manene mũno, tondũ nĩ wamwĩhoka we mwene. Na nĩkĩo ngenagio nĩ mũhunjia, na nĩ twĩragwo tũtĩe arĩa marĩ mbere-inĩ itũ, kana ũngĩigua mũnabii kana ndungata ya Ngai toguo rĩu watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra ũhoro wa mũndũ tũtikage kũrũgamĩrĩra mbugĩrĩro citũ. Naguo mũhunjia ũyũ kũherethu noguo augaga atĩ eka mathabu make na ũũgĩ wake wothe rĩ, ũrĩa arĩ naguo rĩ, arorire akĩona maũndũ ma yothe nĩ tũhũ. Tondũ twenda gũkinya ngoru ya gũtungatĩra Ngai nĩ tũtikae kũnyitwo nĩ indo iria cigũkũ mũhuro wa riũa, nĩ tũtikae kuona maũndũ maitũ na maitho maya tũrona namo, tondũ indo nĩ itũmaga wega wa Ngai ũthenge igũrũ rĩa mũndũ. Ũkona mũndũ maũndũ make mothe nĩ tondũ wa gwetha indo, yani ona ũngĩheha, yani kiugo kĩngĩ mũhunjia augaga atĩrĩrĩ, no ũkorwo na mĩgũnda mĩnene, ndũru nene, makari maingĩ, no indo ciothe aciĩka rĩ, yani wacokereria na ũũgĩ waku, kĩgeragio mũno wa kũherethu atĩ acokereirie na ũũgĩ wake wothe, no ndoĩ atĩ mũico-inĩ rĩ, ũrĩa ũgatigĩrwo rĩ kana gũcurunja gacurunja. Koguo tũtikae kwĩgwatĩra, twĩhokeke mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũtungatĩre, nĩgetha Ngai witũ arũgame na ithuĩ, nĩgetha Ngai witũ atũtongorie, na nĩgetha Ngai witũ etĩke kũruta wĩra na ithuĩ. Tondũ ndũngĩhoka maũndũ merĩ, ndũngĩhoka maũndũ ma gũkũ mũhuro wa riũa na wĩhoke kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũno. Tondũ nĩkĩo Jesũ atwĩrire ambai mũcarie ũthamaki wakwa na marĩa mangĩ nĩgetha mũcoke, na niĩ ndĩcoka kũmũkirĩrĩria macio mangĩ. Yani maũndũ maya mangĩ mothe nĩ marĩũka tũkirĩrĩrio nĩ Ngai ihinda ritũ rĩakinya, tondũ augaga niĩ ndĩmũrathimagĩra o mũndũ kũringana na mawĩko make. Koguo Pastor Dan, wona wĩhokeirwo ũguo, tondũ Ngai nĩ agũthimĩte wega kona atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire gũkinya hau ũkinyĩte. Pastor Lucy nĩ agĩrĩire gũkinya hau akinyĩte, Pastor Carol nĩ agĩrĩire gũkinya hau akinyĩte, Pastor Rufia hau akinyĩte nĩho agĩrĩire, tondũ nĩwe mũthimi witũ na ũũgĩ wake. No hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa harĩa hatagĩrĩire, tũingĩraga ũrũrũ-inĩ mũritũ, tũgathegea ta kĩronda kĩa ndũira, tondũ wa kwaga kwĩhoka Ngai. Koguo mathĩna mangĩ marakora arĩa tũikaranagia nao kana arĩa tũkoragwo nao ona ithuĩ ene, nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo twĩhokekete na twanjia na ũũgĩ witũ, tũgagĩkorwo nĩ twaingĩra mathĩna-inĩ. No nĩ wega twĩhoke Ngai na tweterere Ngai. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Trusting God, Pastor Carol. Amen. Trusting in the Lord. Amen. Hallelujah. Ndiye nyonaga ta maũndũ maya mothe no nĩ mũgũkĩnjĩra kwĩhoka na gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na maũndũ mau. Kwa rĩmwe mũndũ aiguaga ya gwĩtĩkia, kwĩhoka. Na tondũ twĩ thigari-inĩ cia Jehova rĩ, niĩ nĩ njũonaga nĩ thigari no megũtwĩra aya maratwĩrorera haha kamera-inĩ
ona to no thigari nĩ njũĩ nĩ mekũgweta maũndũ macio, nimegũgweta kwĩhoka, kwĩrĩgĩrĩra, kwĩrĩgĩrĩra. maũndũ macio matatũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra wega atĩ twĩhoke Ngai na ngoro citũ ciothe na tutika lean on our own understanding. Tuga understand nĩ kĩna Gĩkũyũ buguĩro. Ĩyo nĩ understanding Gĩkũyũ. Amen. Tondũ rĩrĩa tũkwĩhoka Ngai na our own understanding, hakiri citũ no ikorwo igĩteng'era mũno maũndũ-inĩ mangĩ mbere na ikaga kũiga Ngai mbere kana gwĩtĩkia Ngai mbere kana kwĩhoka Ngai mbere ta ũrĩa angĩenda. No rĩrĩa tũkwĩhoka Ngai na ngoro citũ ciothe, gũtirĩ kĩndũ tũngĩkorwo twĩna plan A kana B. No tũgũkorwo twĩ straight atĩ nĩ kwĩhoka Ngai. We Ngai nĩwe ndĩhokete na ngoro yakwa yothe na gũtirĩ handũ hangĩ ndĩna plan B kana plan C na D. Ngai wakwa nĩwe plan A na A niwe na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ta kwĩhoka Ngai. Challenge nĩ ta kwĩhoka Ngai. To rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ ũteng'erire rĩngĩ hakiri ciaku, na nĩkĩo tũrerwo tũtikaehoke na understanding itũ kana mbuguĩro citũ. Aca, ngoro. Tũngĩmũhoka na ngoro nĩ tũkũhota gũkenia Ngai. Na ngarora he mũndũ ũmwe thĩinĩ wa maandĩko wĩtagwo Rahab, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 rĩ, tũgĩthiĩ hau rĩ, Joshua nĩ atũmĩte spies magathiĩ magaspy kũrĩa Jericho. Na tũthomaga tũkona mũtumia ũyũ ndarĩ na history njega tondũ arĩ mũmaraya. Na rĩrĩa athuri aya mathire kũrĩ we nĩ amahithire o kũu gwake na magĩũka na thigari cigĩũka kũmwetha. Nĩ phrase kĩrĩa kiugo kĩu, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma hanini thĩinĩ wa verse 11. Na rĩrĩa mokire akĩmahitha na thigari cioka makĩmwĩra Rahab akĩmera ndarĩ gũkũ, matirĩ gũkũ kĩona nĩ mathire. Na Rahab kũrĩ kwĩhoka ehokire andũ aya, na andũ aya marĩ ageni mũno nake na ndoĩ, na nĩ mũndũ wĩ kũraihu mũno na ũhoro wa Ngai. No ta nĩ tũthome thĩinĩ wa 11 verse 11, Joshua chapter 2 verse 11. Tuigue nĩ gũthoma na ikoka thome na Gĩthũngũ. Joshua 2 verse number 11. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, oro ihinda rĩrĩa twaiguire ũhoro ũcio, ngoro citũ ikĩringĩka, nacio ngoro cia andũ othe, mũndũ o mũndũ ikĩũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ Jehova Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ. Rahab rĩ, rĩrĩa atamũkaga maũndũ maya, na nĩ mũndũ kĩrĩa warĩ mũmaraya, no nĩ waigua ciugo iria irauma kanua gake. Na hĩndĩ ĩno aramera ũhoro, nĩ maiguire ũrĩa Ngai arũĩrĩire ciana cia Isiraeli, agĩtema njĩra kũndũ kĩrĩa iria-inĩ makĩhĩtũka na kĩ. Nĩkĩo aramera atĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ twaiguire na tũkĩigua tweka atĩa, twahinyĩrĩka mũno na tũgĩtigĩra mũno. Verse 12 ĩkauga atĩa? Verse number 12 push. Aya. Hari wa 12 ĩrauga atĩrĩrĩ. Tondũ ũcio rĩ, rĩu ndamũthaitha mwĩhĩtĩre. Tondũ ũcio rĩu ndamũthaitha mwĩhĩtĩrei mbere ya Jehova, mũnjĩre atĩ nĩ mũgateithia nyũmba ya baba. Nĩ mũgateithia nyũmba ya baba. Mũmĩke wega
kuona ati niĩ nĩ niĩ ndĩmũteithĩtie ngamwĩka wega na mũnyonie ũndũ ũcio na kĩmenyithia kĩama mũnyonie ta nĩ tũthoma hau ũguo 13 ĩratwĩra atĩa verse number 13 gĩa atĩ kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ mũkahonokia baba na maitũ na ariũ a baba na airĩtu ake ona kĩrĩa gĩothe menakĩo mũtũhonokie tũtikoragwo tomoka kũnina itũra rĩu rĩa Jericho no nĩ ahoya ũndũ ũmwe na uga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda mũhe a sign ya kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkũhonoka ũndũ-inĩ ũrĩkũ ũndũ-inĩ ũyũ tondũ naniĩ rĩ nĩ ndamũhonokia tũkĩrũga nĩ ũndũ wa mathaa rĩ tũthiĩ verse 17 tũrĩ oyo Joshua 2:17 na twĩtabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova kuria twetereirio tũhe verse number 17 nao andũ kuria nao andũ acio ndekĩrĩrwo nao andũ acio makĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ ithuĩ tũtigacokererwo nĩ ũru nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa waku ũcio ũtwĩhĩtithĩtie ũngĩgeka ũũ 18 tumenya nĩ atĩa ageka 18 ũngĩgeka ũũ mwari wa 18 atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgoka bũrũri ũyũ nĩ ũkoherera rũrigi rũrũ rũtune ndirica-inĩ ĩrĩa twagereire iria watwagarĩrĩirie no ũkongania athoguo na nyũkwa na ariũ a thoguo ona andũ othe arĩa matũraga gwa thoguo marehe gũkũ gwaku nyũmba. Amen. Rĩu Rahabu rĩ nĩerwa ohererie gatambaya gatune gatambaya tu nerwa rehe ũ aithe andũ acio a nyũmba rehe mũikare nyũmba mũikare thĩiniĩ na andũ makĩmera atĩrĩrĩ na waga gwĩka ũũ ithuĩ tũtikorio mwĩhĩtwo ndũgatũrĩa mwĩhĩtwo ũyũ koguo rĩ Rahab imagine gatambaya tu nĩ kwerwo eke atĩa ohererie ndirica-inĩ ĩkĩmenyithie no imagine gatambaya gaka atĩ nĩko karerwo gekũhonokia nginya nyũmba yao yothe no ũmenye mũndũ ũyũ rĩ ona ti mwĩtĩkia no in fact life and death gatambaya-inĩ kau gatune you ignore it, you die. Waignore gatambaya kau gatune bas no athira na agĩtĩkia na twathoma ũguo tũkona atĩrĩrĩ nĩaikĩrire gatambaya na rĩrĩa guokire kũninano nĩ mahonokirio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia tu ũrĩerwo nĩ ndungata icio korwo angĩugire atĩ rĩu gaka gatambaya tu no kora twĩra nĩyo sign gatambaya keke naki trusting God hatari no ndũngĩ hatari na in fact trusting in the Lord gũtikoragwo ciũria aca no negotiation atire negotiation gũtirĩ trusting fix hau ũrongoreirie hau akorwo nĩguo ndĩrauga na wega na Gĩkũyũ atĩ hau nĩho na hatirĩ njĩra ĩngĩ na nĩkĩo Rahab ahonokirio na nginya nyũmba yake na ngauga atĩrĩrĩ gatambaya kau gatune
nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tiga thakame ya Jesu Kristo turoranĩirie thakame ya Jesu Kristo mũtharaba-inĩ mũndũ ũtarĩ wahonoka. Ĩyo noyo ĩkamũiga thĩinĩ wa eternal life kana thĩinĩ wa Kristo gatambaya kau gatune. Amen. Ko nĩko twagĩrĩirwo kwĩhoka. Trusting. Yeah. Kwĩhoka Ngai. Ruci. Kwĩhoka Ngai to ũtarĩ wa mwĩhoka hĩndĩ ĩngĩ. Gweterera Ngai. Hena ngoro ĩ haha. Ĩraigua inamanĩte na kũrĩ mũndũ ndĩrona njokeria njĩra understanding. Nĩ kũgĩa na mbugũĩro kana kũgĩa na ũmenyo. Ũmenyo rĩu nĩ njega gũkĩra mbugũĩro nĩ hũthũ. Ruci, tũthiĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Nĩ wega. Thank you. Mwĩroreri witũ, ũhoro wa kwĩhoka Ngai, ũrehoka kĩndũ ũtoĩ ũtarĩ wona, ona no kũigua ũiguaga, ona ndũĩ ũngĩmwĩhoka atĩa tondũ ndũmũĩ. No njĩra ya kwĩhoka Ngai nĩ wambe we mwenyewe wĩhoke, ũcoke wĩhokeke na wĩhokwo, tondũ njĩra ĩrĩa ũkwĩhoka wĩhokwo na wĩhokeke nĩ ya kũrũmanĩrĩra na kiugo kĩa Ngai, tondũ tũmenyaga Ngai na ũndũ wa kiugo gĩake, tũgataũkwo nĩwe, tũkamenya ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ, tũgetĩkia kĩndũ tũtarona, tũgacoka tũkehoka atĩ twehoka Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria. Na twamwĩhoka nĩ tondũ wa kwĩhokeka ithuĩ, Ngai nake nĩ harĩ na indo iria egũtwĩhokera tondũ nĩ twamwĩhoka. Na ũcoke wĩhokeke tondũ indo icio akũnengera waga kwĩhokeka nacio, ndũrĩ hĩndĩ wĩhokeku wa kwĩhoka Ngai ũngĩgacĩra. Koguo niĩ hakwa ngona ũhoro wa kwĩhoka Ngai nĩ ũhoro wa gũtuĩria ũhoro maandĩko-inĩ wega, torĩa maandĩko maigaga marĩa Paulo arĩkagia kuga ũhoro wa andũ a Thesalonike nĩ marĩ ngoro njega gũkĩra andũ a Beroia, tondũ mahunjĩrio nĩ macokaga gũthiĩ gũtuĩria ũhoro maandĩko-inĩ, na matuĩria mamenya Ngai wao wega, nĩ magĩaga na kwĩhokeka na makehoka Ngai, makehokeka, makeĩhoka wenyewe, makehokeka na makehokerwo. Koguo nĩ tondũ wa ũrĩa tũrerirĩria gũtwarana na Ngai na tũtirĩ twamuona, nĩkĩo aratwĩra twĩhoke Ngai o we wiki, tũtikae kwĩhoka kana gwĩtirania na ũmenyo witũ kana mbugĩro citũ. Nĩ tondũ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia nĩ maigaga atĩ mwĩhoki mũndũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi, nĩ tondũ yani mwĩhoki mũndũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Maandĩko thĩinĩ wa thimo makaiga atĩ wehoka mũndũ nĩ ta kwĩhoka igego ituĩku atĩ nĩ rĩgũkũrĩra, kana wĩhoke kũgũrũ kũkondoku atĩ nĩ gĩgũgũthiĩra. Koguo nĩ tondũ wa ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ andũ, nĩkĩo tũrerwo twĩhoke Ngai, tũtigane na kwĩhoka mũndũ, na twehoka Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria, egũtwarana na ithuĩ nginya mũthia wa rũgendo, tondũ harĩ na ciĩranĩro iria eranĩire cia wĩhokeku. Ũkũmwĩhoka, ũkwamba ũigue kiugo gĩake, wĩtĩkie kiugo kĩu, wetĩkia kiugo kĩu, ũgĩe na ũmenyo mũmenye, ũmwĩhoke, wamwĩhoka nake akwĩhokere wĩra wake, nawe wĩhokeke atĩ kĩrĩa akũnengerete nĩ gũkĩnyitana nĩ gũgĩkinyia nginya harĩa kwĩrĩire. Gwenda tũthome maandĩko o manini tu thĩinĩ wa Mika, ibuku rĩa Nahumu 2. Nahumu ĩriganĩtie na Mika. Nahumu 2. Kwambĩrĩria cigana? 1.
na humu igire kwambiriria mwe atiriri muharagania niegutharikire nuna ita ciaku nao arangeri aku maikare macothereirie njira wihotore thu wiyumiririe wikire hinya muno igiri nigukorwo Jehova niaracokeria Jakubu ukaru wake ota ukaru wa Israeli o ukaru uria wathahirio ta wĩinũkĩtio nĩ mũnikani ta wĩinĩkĩtwo nĩ mũinĩkani o ta wĩinĩkĩtwo nĩ mũinĩkani na ũkoinĩkanga ta mũthabibũ unĩkangĩte honge ciaguo ciothe. 3 ngo cia njamba ciake iria irĩ hinya icangararĩte ta gĩcango kĩa mũnyaka, onao andũ ake arĩa akũrũ arĩa akaru makehumba nguo ndune ta gatarakũ, nacio ngari ciake cia ita ikahenagia o kũhenia mũthenya wa gwĩthagathaga gwake, namo matimũ mao magathukagio mũthukĩrie wĩ ituanda. Kinya hau. Haya, haha hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo twĩhoke Ngai tondũ twaga kwĩhoka Ngai mũharagania nĩ anyitĩte njĩra. Koguo rĩrĩa twerwo twĩhoke Ngai nĩ ta warning tũraheo atĩ kwaga kwĩhoka Ngai nĩ harĩ na maũndũ marĩa megũtũkorera ithuĩ twĩ ciana cia Ngai kana twĩ ndungata cia Ngai. Tũkerwo atĩ mũharagania nĩ agũtharĩkĩire tondũ ndwĩhokete Ngai, no wehoka Ngai mũharagania ndarĩ hĩndĩ egũgũtharĩkĩra. Koguo nĩ ũgũcoka, indo ciaku nĩ igũcokanĩrĩrio na ndũgũtharĩkĩrwo na indo ciaku tondũ nĩ wehoka Ngai, wamwĩhokera maũndũ maku mothe, wamwĩhokera kila kitu kĩrĩa wĩnakĩo, wamwĩhokera nginya ũtungata waku. Ũkerwo nuna ita ciaku atĩ yani thagathaga prepare thagathaga ita rĩaku wega, na ita rĩrĩa wĩnarĩo ũhetwo harĩ wĩhoki wa Ngai. Wa mbere nĩ kwenda wende Ngai tondũ ndũngĩmwĩhoka ũtamwendete. Rĩu nĩ ita rĩmwe rĩrĩa ũrerwo ũrĩthagathage na ũrĩnune. Ũkerwo ũthagathage ita ciaku, ita rĩu rĩngĩ nĩ wĩtĩkie Ngai. Ũthagathage ita ciaku, ita rĩu rĩngĩ nĩ kwĩrutĩra harĩ Ngai. Werutĩra, koguo kwenda kwĩrutĩra na gwĩthagathaga ona yani kwĩamũrĩra Ngai. Icio nĩcio ita iria wĩnacio. Koguo wacinuna wega, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nao arangĩri aku maikare macũthĩrĩirie njĩra. Koguo arangĩri aku rĩ nĩ ritho rĩrĩa Ngai akũmbĩire agakũhe rĩikare rĩcũthĩrĩirie njĩra, nĩgetha ita rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩũka, nĩ tondũ nĩ wĩhokete Ngai no kamweterera, ndarĩ hĩndĩ egũtũma ũrwo nĩ mbara, egũtũma ũhotane. Ũguo maandĩko magatwĩra atĩa? Atĩ wĩhotorere thũ, wĩyũmĩrĩrie, wĩĩkĩre hinya mũno. Kwĩhotorera thũ, he mũini wa rwĩmbo ũinaga akaiga atĩ ngwĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti nĩgetha ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Koguo ũrerwo wĩhotorere thũ tondũ mwĩrĩ hĩndĩ ciothe kana mũndũ hĩndĩ ciothe endaga o kwĩhoka mũndũ hĩndĩ ciothe endaga o maũndũ ma gũthira. Wĩhotorere thũ
wihotorere thu nigetha ungurie thu ici ucihatiririe toria Paulo arikagia kuga ati ni gutuka ndukaga mwiri wakwa ngiuhatagiriria wendo-ini wa Ngai wihotorere thu ici nigetha ikinyanire nginya umiririo kwihoka-ini kwa Ngai. Uguo kiugo kia Ngai gigatwira atiriri wiyumiririe wikire hinya muno tondu mundu uria wihokete aturaga atoranagia bara. Mundu uria wihokete ritwa riake ni Jehova munene wa ita, na koguo uhoro wa kwihoka Ngai ugakorwo tukiririria makiria ihinda riri tumenye makiria na tuwirute makiria nigetha Ngai nake twamwihoka no aguthia agitwara magiria uhoro wa kwihoka na no eguthia agituongagirira matharaita maingi nigetha tumwihoke makiria na tumwende makiria tukimenyaga ati gutiri kindu kingi ki iguru riake. Koguo wihoko witu wothe wi hariwe. Maandiko makaiga atiriri nigukorwo Jehova ni aracokeria Jakubu ukaru wake ota ukaru wa Isiraeli. Koguo Ngai ndari hindi egugutiga uguo wehoka Ngai nake Ngai ni egugucokeria ukaru kana riri waku uria wagiriire. Ndangigutiga uguo kwihoka Ngai kuhana tondu mwe na gutungata Ngai tondu gutungata Ngai ti wira wa tuhu. Wihokaga Ngai nake agagucokeria ukaru waku ota ukaru wa Isiraeli. Haya, o ukaru uria wathahirio ta uinikitwo ni muinikani na ukoinikanga ta muthabibu unikangite honge ciaguo ciothe. Koguo hindi no kiugo kiratwira twihoke Ngai twambite tukehererio wihoko wothe mathina magoka makahura wihoko uria tungihoka Ngai moritu magoka makeheria wihoko uria tungihoka Ngai. Koguo tuhanite ta twehereirio gutari kindu tungihoka tondu ona ringi twacuthiririo uguo tukona na andu aria mehokete Ngai tario ahinyiririe muno nginya ona ugakora ringi mundu ni arauga nie angikorwo kwitikia Ngai kana kwihoka Ngai ni ndingienda uu. Koguo tugakorwo tukihinyiririo ati tugerie kuhurana na maundu maria mothe me mbere-ini itu tondu thutha wa gwika uria Ngai aratwatha nake Ngai ndatigaga, yani ndatigagwo na heno he mundu nio ikuriha. Koguo ni kaba tungiririria kwihoka Ngai tondu nake twamwihoka ni hari na maundu maria aratwira na ni egutwikira. Ngai amurathime muno. Thank you so much Pastor Ruci. Ngai wa muoyo akurathime. Uhoro wa kwihoka Ngai na gucothiriria Ngai na ngiaria uguo no nyende tunengere Pastor Monica nake atutaririe hanini uhoro wa kwihoka Ngai. Uguo ni njui dada Sara ni ukumunegereria microphone na njui Ngai ni egukurathima na ni egwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mari mothe. Uguo ngatia Ngai na ngambararia Ngai witu na ngagoca Ngai witu. Kawagitiga kamera na no turenda kumuona akiaririria ohoro cio wa kwihoka Ngai witu. No ririkane twitabarira-ini ya thigari cia Jehova ire gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi na wetigire kuria tondu ni atengeririe ngina thiko. Umuthi twi Saturday ruci-ini. Saturday ruci-ini. Ona no Ngai tutarauga ruci-ini rwo muthi. Kuria metengeretie ngina gakinya Saturday ruci-ini. Uguo twitabarira-ini ya thigari cia Jehova ire gukinyagirwa muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 ngina thaa 3 na ngagitia Ngai witu na ngambararia Ngai witu. Na tutigitie ndagika nyingiri na turariririo uhoro wa kwihoka na ni twaririo na njira ingi ni Pastor Ruci twira uhoro wa kwihoka Jehova na humu aratwira thagathaga ita riaku niria ararita nuna nuna ita riaku thagathaga haririria. Uguo kwihoka Jehova it's part of withagathaga andu aria mwe nao just prepare them ohoro-ini wa kwihoka na gweterera Mwathani, ohoro-ini wa gucuthiriria Mwathani, ohoro-ini wa guikara wigite mwihoko waku hari Ngai waku nake Ngai akurathime na gwike maundu mega. Nengera Pastor Monica microphone
ariyo hanini niwe gutwaririo hanini tondu ethigari-ini cia Jehova ekwaririo hau ndekumurikwo ni kamera ni njui niwe etigirite naririkane no muhunjia atwira tutikareme kana tiguo atwiraga no kwamukira microphone na ni njui niwe gutwariria na Ngai niwe kumurathima na ni njui Ngai niwe gwika maundu mega Pastor Rufia mwira watucoke hari guhe Pastor Monica na ni njui Ngai witu ni guturathima ni gutuka maundu mega na tutigitie ndagika nyingi tuna ndagika ta 12 uguo no nguhe ndagika 2 uhoro-ini tu wa kwihoka mwathani rogoco amen ugicoka ha o mwena-ini tu o ibuku-ini ria Mika mugwanja kiuga atiriri mugwanja Mika mugwanja Mika chapter 7 aho Mika mugwanja mweri-ini wa mugwanja mweri-ini wa mugwanja Mika mugwanja no riri ni hakwa ri ndiricũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa niwe ndiretagĩrĩra nake Ngai wakwa ri ni ari njiguaga mwathani rogoco amen hindi ya wehoka Jehova no cũthĩrie mwathani no ari kuiguaga bazalani wa mwĩtano kio ari kuiguaga tondu mwĩhokete na ni mwĩtĩkĩtie tondu kĩrĩa kĩrabatarania mũthenya wa ũmũthĩ ni kwĩhoka Ngai na gũcũthĩrĩria Ngai witũ nietha wa mũcũthĩrĩria nietha ũkona hinya wake no ũkona ũhoti wake hindi ya ũraruta wĩra waku maita maingĩ ni hindi andũ marehoka mawĩra mao waikwo no igaduka ukona ta wakinyanira kana ta wagacira ukaga kwihoka Ngai ringi to Ngai ni akunengera indo na ni wakinyanira yani ukuma hau mwihoko waku wawiga henduka ogo ni watungataga Ngai mutungatire wa Ngai ugathenga no Ngai uri urathaithite nigetha ugacire nigetha ukinyanire no hindi ya wawe ni iguru ni Ngai to Ngai ni oyaga andu ake na iguru ugakora nawe ni wajikua ugekira biashara yaku muno ugakora ni urenda maundu maku muno yani ugekira maundu macio rukugo uhoro wa Ngai ukamba ukauthengathengia ono gakogwo no nyorekire muthenya wa Sunday wari muthii ngwataniro ni woi kwihinga kuria na kunyua kumathia Ngai oro ciothe ni wathirire no kiuke ngikirauga atiriri no riri ni hakwa ri ni ndiricũthagĩrĩria Jehova gucũthĩria Jehova ni tate ni hindi ya wehoka Ngai ni hindi ya waiga matanya maku o rucini kumulengea mipango yaku yani kumulengea maundu maku mothe ona we mwenyewe tondu indo cia Ngai hindi ya we neana kuri Ngai nigetha Ngai agutongorie nigetha Ngai akuhotanire hindi o niguo kwihoka Jehova kana ni taguo gucũthĩrĩria kuiga mwihoko waku wothe hari Ngai matanya maku mothe mawira maku mothe no ni kwina maundu turekirira ithuĩ Ngai witu condition hindi atwagia na maundu maitu ithuĩ binafsi yani ni kuri na indo ciakwa na ni kuri na indo citu na Ngai yani twina utiganu witu riu na indo cia Ngai hindi barathimo ni Ngai ugakorwo ni kwina indo ciaku na ni kwina indo cia Ngai tondu turaithaithĩte Ngai na tukauna maru tugeta Ngai witu muno Ngai witu agokaga turirikana hindi ya biashara citu iragwite no hindi ya yanduka oro wa Ngai ugathenga koguo horo wa kwihoka Ngai muno ugajuothe tukaji kwihoka biashara ka tukaji kwihoka ringi na turehoka ringi mundu wanyita ure wathi ringi murimo ringi athi Dubai ringi athi Germany metanya maku mothe ka muci ucio wothe ukihoka Ngai ukaga kwihoka Ngai ringi kiu ni kindu kimwe kiatuma maundu makoma makirituhira andu a Ngai no kioke Ngai gethi na mbere hage kauga atiriri inyuĩ thũ ciakwa tigai kuongenera ingĩgwa ri ndirĩ hingo itegũkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ ri Jehova niwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa nĩngũkirĩrĩria mathũgũta ma Jehova nĩ ũndũ ndĩmwĩhĩtĩtie ti-itherũ nĩngũmakirĩrĩria o nginya rĩrĩa akanduĩrĩra na ahingĩrie matuĩro
make makihoto ningĩ niwe ũkanyũmagĩrĩria andware ũtheri-inĩ na niĩ ndĩonagĩre ũthingu wake. Yani hĩndĩ maũndũ maritũha rĩ, tondũ hĩndĩ maũndũ maku magacĩra, hĩndĩ waga kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ na kĩboko kĩa Ngai yũkaga. Wĩra ũragacĩrĩte ũkona nĩ wagwa. Ũkona maũndũ mothe ningĩ manjugwe no ũkona hĩndĩ mũndũ ningĩ nĩ anjigwo caria ũthiũ wa Ngai mũno na gũka kũmathia Ngai mũno, ona hĩndĩ ĩyo ndangĩtĩra na hĩndĩ ĩyo tini pastor Dani ndangĩtĩra mahoya ma mũico wa mweri tinie nĩ njũkaga niĩ. Nĩwagĩota kũrĩa uge ndarĩ niĩ. Mũndũ nĩehunjagĩria. Mũndũ nĩehunjagĩria. Ũgakorwo hĩndĩ ĩyo mũndũ ndehutio hau no wega tondũ nĩ Ngai ndigũkĩgirĩria Ngai ũrĩa arenda. Amen. Mũndũ nĩehunjagĩria. Ũgakora maũndũ mothe nĩ magacĩra. Biashara yani ugakorwo mĩhang'o yaku nĩ ũrekĩra mũno ũkaga kũmathia Ngai ũrĩa mũrĩkanĩire na Ngai. Yani gũthũkia irĩkanĩro ciaku na Ngai nĩcio tũthũkagia nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai nake Ngai agagĩtũthengerera. Hĩndĩ ĩyo nĩguonaga nginya thũ nĩikenagia hĩndĩ ĩrĩa twahutio nĩ Ngai rĩ, no ndatũhutia nĩgetha tũthire, atũhutagia nĩgetha tũmũcokere. Na nĩkĩo ũrigua kĩoke Ngai auga atĩrĩrĩ, ona wona ndagwa no ndĩũkĩra rĩ, no ndĩũkĩra rĩngĩ. Pastor Daniel no tũraremete no tũyũke no tũgũkĩra tũhote gũtungata Ngai ona ngoro tũrũga witũ no mwega nĩ mwĩhokeku nĩ wa tha nyingĩ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno kĩhoto gĩakwa rĩ Ngai hati hĩndĩ akaga kũrũgamia kĩhoto gĩakwa ona age kũrũgamia kĩhoto gĩaku waikara no thingu na wamweterera. Koguo nĩ kwĩna gweterera Ngai nĩgetha tũrũgamio nĩ Ngai na tũkinyanĩrio nĩ Ngai. Amen. Nĩkwĩna Ngai kwĩhoka Ngai na gweterera kwĩcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ nĩgetha agagwĩka maũndũ mega. Nĩkĩo ũguo watigia tondũ waigua nĩwe ũrahutio. Oi Ngai wa muoyo mũthikĩrĩria ngwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova ũbundithagio na ithuĩ tũgabundithĩrio ha ũyũ ũkĩnyitwo na niĩ nganyitĩra ha na kũrĩ kiugo mũndũ okana kĩo wĩrĩte nĩ kĩarĩa ũgakora nĩ kĩao. Ni upanga unakata kuwili. Ngai no mwĩhokeku woca Ngai hau atemwo ikahutia mũno. Pastor Karo Ngai atĩkĩ Pastor Dani ũhoro wa kwĩhoka Ngai o tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa Jeremiah 17:7 atĩ ũrĩa mũndũ mũrathime nĩ ũrĩa wĩhokete Jehova. Ati whose confidence is in him, he will be like a tree planted by the water that sends out its roots by the stream. It does not fear when heat comes. Its leaves are always green. It has no worries in a year of drought and never fails to bear fruit. Amen. Ati ona rĩrĩa kwĩna moritũ mahana atĩa mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai ndetigagĩra ona ũrĩa kũhana kana thĩ ĩregarũra atĩa mwĩhoki Ngai gũtirĩ hĩndĩ atakaciara matunda gũtirĩ hĩndĩ atakaruta matunda gũtirĩ hĩndĩ matunda matakonekana kana kũhana atĩa ona wĩ kanitha-inĩ wĩhokete Ngai you still bear fruit na ndũgetigĩra ona riũa rĩoka tondũ mĩri yaku nĩ thiĩte piũ haria imekolea kwa kumtumainia Bwana. Amen. Kwĩhoka Ngai mĩri yaku nĩ mĩrũmu. Guoguo na riũa rĩngĩũka kana gũthiĩ atĩa
mwihoko waku wi hari Ngai kwogo we ngwenda gukwira we uratwirorera utuku wa umuthi ihoke Ngai. Ngai ni agukuhonokia in every situation, ahonokie family yaku neke maundu manene. Bata ni kumwihoka and don't lean in your own understanding. In Jesus name, amen. Tukirikireria uhoro ucio ni mwega wa kwihoka Ngai tondu ni maciaro ni monekaga uhoro-ini wa kwihoka Ngai na utoria ukoragwo urio nawe hindi ciothe na kuguo tondu kwihoka Ngai ni kuri na maciaro na kuo kwihoka Ngai no kuri na maciaro maria maciaragwo. Kuguo haha ni mundu etwire na amurire njira iri kugerera witwire kana kwenda kwihoka Ngai kana kwenda kugerera njira ya kwaga kwihoka Ngai tondu kwaga kwihoka Ngai nakuo kuri ona maciaro makuo na kwihoka Ngai kuri ona maciaro makuo. No nyende turore na njira nguhi maandiko thiini wa Zefania 3 na muraini wa mbere. Zefania 3 irio hau mbere ya Nahu kaitoka Habakuku gakinya hari eri. Zefania 3 muhari wa mbere muhari wa mbere. He kaitora riria iremu o riu rigwatite thahu na rikaiyura maundu ma kuhinyaniria rina haroi igiri andu ario matigana gwathikira uge wa Jehova ona kana magitikira gutarwo matigana kumwihoka ona kejokera ringi ona kana matigana magitikira gutarwo matigana kumwihoka ona kana magithengerera Ngai wao. 3 ina mbere. Anene ario aria mari o kuu thiini wario ri marugamaga o ta miruthi marumaga o ta miruthi nao asiri ario makorokete ta njui iria isangaga hwa-ini matire kindu onaki magetigia gikinyie ruci-ini. Ina mbere. Anabii ario ni aria hatari ni andu hatari Ngai tuiguire tha. Anabii ario ni andu hatari na ni andu akunyarira ni andu akunyaniri andu aria angi. Nao athinjiri Ngai ario ni mathahitie handu haria haamure na magathukia watho makauhotomia. Jehova uria uturaga thiini wario nowe muthingu na ndari uru angika. Ruci-ini o ruci-ini ri niguo arokaga kumwira kumira utuaniri cira na kihoto utheri-ini atekuhitira. No riri andu aria matari athingu matiri rukobe. Nikunina ninite nduriri nacio nyumba ciacio cia mbara iria ciakitwo o kuu matura-ini ninyanange onacio ing'aratua ciacio cia njira
nindumite ikire ihoru na itire mugendi uracigera matura mao nima ninetwo o nginya makaga andu matari mundu umaturite makaga andu na matire mundu umaturite. Koguo haha turonio ati tu ni undu wa kwaga kwihoka Ngai, ni undu tu wa kwaga kwihoka Ngai. Nginya kiugo kio kienyewe gikaiga he ukaboka makiru he toguo twero ni kiugo kia Ngai kai tura riri rina haroi tondu ndurega Ngai na urege ngoma, ndurega muoyo na ndurega gikuo. Koguo no nginya kati ya maundu maya meri ndureka uthamaki wa saitani na urege uthamaki wa Ngai. Koguo hindi ria kiugo kia Ngai kiratuhinyiriria uhoro wa kwihoka Ngai, mandiko macio ni matwira wega muno ati andu acio matigana kwihoka Ngai, na koguo Ngai nake ni undu wa kwaga kumwihoka akamarekereria ruhiu rwake nigetha rumanange. Koguo hakwa nie ni ngithaitha Ngai na ndimuthaithe twi hamwe nawe tondu turaigua mugambo uyu nawe twiriririe uria tungihoka Ngai muno na tumwihoke makiria, ona nigetha twehererie bara kana twehererie uru uria ugutukora thutha-ini, tondu maundu maya kiugo kia Ngai kiraiga matiri hindi matari kinya. Koguo ni kaba kwiririria kwihoka Ngai, na weririria kwihoka Ngai, Ngai no ekurekereria kiugo gia kumwihoka na no gukimenya na nigugutaukira, nawe ni ukumwihoka na ni ugwiturira na gikeno wi bururi-ini wa aria mari muoyo. Uguo karibu sana twihoke Ngai nawe tutwirie uhoro wa Ngai na njira ino ya magegania onete yagiriire tumwihoke nayo. Ngai ndamurathime. Amen muno nawe rathimo muno Pastor Ruci, Ngai wa muoyo akwende na gwike maundu mega na guturie wega-ini wake. Kabai kwihoka Ngai kanitha wa Ngai na gweterera Ngai. Uguo niguo tukwaragia twi thiini wa thigari cia Jehova. Itabarire ri gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3 tukaria ohoro wa kwihoka Ngai na ohoro wa gweterera Ngai, na nituona na njira ndaya na njira nene aria mehokaga Ngai wao uria maraharirika, uria iguru riramathagathaga na uria iguru riramariria. Njira cia kwihoka Ngai ni cia mithemba mingi. Uguo ro nawe gukinyite mwisho, menya aria mehokaga Ngai ye ni akoragwo ari kiambiriria. Uyu tauma na mwihoko hwa-ini wa umuthi wehoka Ngai ahea mundu mwihoko. Uyu tauma na njira wehoka Ngai atumaga njira ikagia. Uguo learn on how to trust God, na after trusting in him ni alithondeka njira kuria gutari njira. He always make a way, athondekaga njira mahinda mari mothe. Uguo ri ndagutiga na kiugo giki, wihoke Mwathani, eterera Mwathani, cuthiriria Mwathani, nake Ngai witu ni ari gwikaga maundu mega. Mutikirathimo muno ndungata cia Ngai, na Ngai wa muoyo amwende na mwike maundu mega, ona no kumwitahi na hiugo na mukaingira, na Ngai witu no mwihokeku. Thank you so much muthikiriria wa Theophilus TV. Murata wa Ngai, Ngai wa muoyo akurathime, Ngai wa muoyo akwende na gwike maundu mega na guteithie kumwihoka na kumucuthiriria, na ni ari gwikaga maundu mega. Till next time and next week ihinda ta riu ria thaa 1 nginya thaa 3 o tukiaria kiugo kia Ngai thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova, na ni Ngai wa muoyo ni egukurathima na ni egwika maundu mega. Thank you, thank you, thank you so much. Handu-ini ha producer witu John Kush na camera lady witu uguo ni gwetagwo dada Sara. Ngai wa muoyo murathima na mwike maundu mega. Tukireke turikiririo na ihoya ni Pastor Ruci, na ni Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega ni tone mutugi na ni mutheru. Karibu Pastor Ruci.
Mwathani nĩ twagũtĩĩa ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku Ngai. Amen. Ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani atĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ akwarĩrĩria mũhuro ũyũ wa riũa tũkĩaria ũhoro wa gũkwĩhoka Mwathani. No nĩ tha ciaku Ngai iria ũtũkinyĩrĩirie mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Twatĩa rĩtwa rĩaku na twarĩcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Thengio Mũthamaki nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo Ngai, hamwe na andũ arĩa maratũthikĩrĩria Mwathani, ũtwendete ithuothe hamwe Mwathani. Mũndũ ũtararĩ na mwĩhoko Ngai ũkamũhe mwĩhoko nĩ tondũ wa tha tu. Mũndũ ũtararĩ na mwĩrĩgĩrĩro ũkamũhe wĩrĩgĩrĩro tu nĩ tondũ wa tha. Twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti Mwathani. Twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria Mũthamaki wa thamaki. Tũgĩgũthaitha Ithe witũ wa matu-inĩ, ũngĩenda na tũngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku Mũthamaki. Kiugo gĩkĩ Baba no waramĩrie o mũndũ na rita rĩake Mũthamaki. Na ũndũ wa Roho waku Mũtheru ũrĩa ũheaga o ũrĩa ũkwenda Mwathani. Na ũndũ wa hinya waku ũrĩa ũheaga o ũrĩa ũkwenda Mwathani. Nĩgetha Ngai ũhunje thĩ ĩno yothe Ngai, andũ othe na indo ciothe ikwĩhoke arĩ o we wiki tu Mwathani. Mũthamaki wa thayũ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na njĩra nene Ngai. Baba witũ watũma tũgĩe na mĩhĩtwa thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, atĩ nĩ tũgũtũma kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩkũgocage na gĩkwĩhokage arĩ we wiki. Nĩ tũgũtũma gĩothe kĩna mwĩrĩ wa nyama gĩkũinamĩrĩre we Mũtheru wa Isiraeli. Ngai watũhotithia twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani, ũguo nĩguo twĩrirĩirie gũkwarĩrĩria mũhuro ũyũ wa riũa nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesũ agoka kũgĩra kanitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Twahoya nĩ tondũ wa athikĩrĩria aitũ Mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ ũndũ ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmendaga na ũkĩmendithagia ũhoro ũyũ Mwathani. Ngai Ithe witũ nĩ tondũ gũkũ no guoko gwaku na nĩ kĩara gĩaku Mwathani. Tha ciaku nĩ nyingĩ mũno Baba mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Mwathani. Ũrotĩo na ũrokumio na ũrogocwo Mũthamaki. Tũgagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa aciari aitũ Mũthamaki, Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel wa Kuria Mwathani. Jehova Ngai nĩ tondũ nĩo matũhete platform ĩno Mũthamaki, tũkwarĩrĩrie tu na ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Maririkane ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru Ngai, meke maũndũ mega na ma ũtugi Mũthamaki. Matware mbere kũringana na ũrĩa ũkwenda Mũthamaki. Reke injiri ĩno ĩthiĩ Baba witũ Jehova nginya harĩa ũkwenda Mũthamaki. Aramia njĩra ciao kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona cio thũ ciao Mũthamaki wa matu-inĩ ũmaharaganĩrie kĩgongona, tondũ we nĩwe mũrũi wa mbara ũrĩa wa kũgegania Mũthamaki. Mahithe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo no mairigĩre rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa matu-inĩ matikae kuonwo nĩ thũ Mwathani, nĩgetha uge waku wanĩrĩrwo gũkũ thĩ ĩno mũhuro ũyũ gũkũ kwaraga riũa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuĩ watũhotithia hamwe na arĩa ũgũtuonganĩrĩria nao kĩgongona, nĩ tũkũrũgama tũrĩ thutha wao Mũthamaki wa Isiraeli, na nĩgetha wega waku Ngai ũtũigane na ũmaigane kĩgongona kĩa matu-inĩ. Injiri yaku ĩthiĩ mbere Mũthamaki, nĩgetha tũkona gĩa kũrũgamia mbere-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ũgũka kũgĩra kanitha waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya wega waku, twahoya tha ciaku Mũthamaki, twahoya ũhoti waku Mũthamaki, twahoya warĩrie andũ aku Mwathani Baba witũ, nĩgetha ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere Mũthamaki, ũgarimikaga kũhũthĩka mbeca Mũthamaki. Mũthamaki wa muoyo, na nĩwe ũraiga thahabu nĩ ciaku na betha nĩ ciaku Mwathani. Wothe ũrĩa ũkwĩharĩria nĩ tondũ wa gũsupport wĩra ũyũ Mwathani, twamũneana moko-inĩ maku Mũthamaki wa muoyo. Akwĩhoke na akwende makĩria mũthĩnjĩri, nĩgetha kĩrĩa aruta nawe ũkamuongerera Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai wa muoyo mũrathime, amwende na mweke maũndũ mega. We wĩ hau ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, no hũthĩre namba icio ũrekĩrĩrwo screen-inĩ nĩ our producer, na nĩ njuĩke witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ũrekĩrĩrwo namba ci hau ũguo cia work bishop, na kĩũria ũngĩkorwo wĩnakĩo you can call the number on the screen, na nĩ njuĩke Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Thank you so much. Ngai wa muoyo mũrathime, Ngai wa muoyo mwende na mwĩke maũndũ mega na mũtũrie wega-inĩ wake. Asanteni sana. Thank you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.